Njĩtagwo Emmanuel Njoroge, tũrutaga gũkũ Kaka James Concrete, tũrutaga wĩra wa gwaka kũmba mahiga maya ũrona haha. Twambagĩrĩria na na gwĩkĩra changarawe kana quarry dust ĩno yumĩte kũrĩa kokoto, tũkamĩkĩra mixer-inĩ, ĩgatukanio na thimiti, ĩgacoka ĩkaheo time, ihinda rĩayo rĩa kũiguithania na thimiti na quarry dust. Rĩu nĩguo yacoka yaiguithanĩka ĩkaingĩra macini-inĩ, rĩka vibrate wo na ĩkahihinywo rĩkauma rĩ ihiga. Tũkiuga ũhoro wa kũnyihia thogora, nĩ kũringana na ũrĩa andũ makaga na mwaka wa kawaida rĩ, ũrakora mũndũ araita mahiga magathiĩ gũcongwo, ũgacoka weherera gũconga ũkarehe thimiti hau na rori. Rĩu haha wagũra mahiga maya, ũkũgũra o gathimiti kanini, mũthanga ndũratũmĩra mũingĩ, meaning thaa iria ũratũmĩra thimiti mũnini rĩ, toguo mũthanga ũragĩtũmĩra mũnini. Koguo nĩ ũgũkorwo ũkũhũthĩirie ona still ona maĩ ndũgũtũmĩra maingĩ, na nĩ ĩgũthiĩ na speed. Ũgĩaka ndũgũtũmĩra ihinda inene ũrĩa ta kawaida andũ mathiaga ũgaikara nĩ ũgwaka weterere ningĩ. Maya wakaga ona no wake as many courses as you can. Tũ-operate-aga harĩ andũ makoragwo macini-inĩ, acio nĩ me haha macini-inĩ, acio nĩo mombaga mahiga. Harĩ arĩa makoragwo me mabundi a gwaka, na nĩ harĩ labourers, andũ a moko, acio nĩo arĩa magĩteithanagia na mabundi. Kwĩna mabundi a mbaũ, he mabundi a cuma, hena welding, ũngĩrora ta harĩa tũraka ndirica, gate, mĩrango ciothe, kũrĩ andũ marahaka rangi, kwĩna andũ maranyorotha ngari citũ cia wĩra. Ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona kwĩna activities nyingĩ koguo ona ũkĩrora nĩ ũkuona andũ acio nĩ aingĩ. Andũ arĩa me Kwale rĩ, nĩ ĩringanaga na kũrĩa ũrenja mahiga na ũrĩa ũkũhũra. Rĩu ithuĩ tũkoragwo na advantage tondũ twokĩra rũcinĩ gũtirĩ atĩ gũthiĩ kũrora ihiga harĩa rĩrĩ. Nĩ wamenya rĩu mbeũ njĩthĩ andũ rĩu kũringana na ũrĩa andũ mareretwo rĩ, nĩ ĩrathiĩ ĩka differ na ũrĩa kũrĩ tondũ he mũndũ ta rĩngĩ gwake ena kĩndũ gĩa gũthiĩ kũrĩa nĩ egũkora mũciari wake na kĩndũ ĩ, no ũngĩkorwo we nĩwe ũrategemerwo rĩ, nĩũĩ ndũngiuga atĩ gũtirĩ wĩra, ũkũruta wĩra o wothe tondũ wauga ndũkũhutia mahiga rĩ, we ũrenda gũikara wĩ mũtheru rĩ, hwainĩ tũkiuma haha ndũkuona ta twĩna gĩko ũũ, tũgũkorwo tũtherete tũgĩcomoka haha tũgũkorwo tũhana ngari njerũ. Ĩĩ ndũngiuga atĩ nĩ andũ arĩa mauma kũu mahiga-inĩ. Ĩĩ.